Mambo. Nzuri. Yani wewe Nairobi? Ndi Nairobi umuthi. Uraigua atia? Gukena. Ndagucanjamuka. Wanjoi. Ukirira thaa cigana? Thiĩ ndũkĩrire tene mũno thaa kenda. Ĩni. Thaa kenda nĩ ngũkĩrĩte. Ai. Ĩni. Nĩ wakwĩrire, nĩ wakũhũrĩire thimũ? Niĩ. Ũke gũkũ. Njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Njenga. Kataci ya Njenga. Ũroria Njenga ĩkũ? Njenga ndĩramũria kũrĩa ndĩ. Nĩ wakĩnjĩte acoke akiure. Auma toro. Nĩ okĩrire? Nĩ egũka. Na nĩguo ngĩũkĩrire tene. Ũrokire kwao rĩu Nairobi. Umire Nyĩrĩ? Niĩ nyumire Nyĩrĩ, ndĩraũkire ira. Ũrokire ira? Ndũkĩgeithania, ũkũrageithania kamera namba ĩno namba 5. Mwĩrori wa Kameme TV wĩ mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kwĩndorera. Thutha wa kwĩrwo nĩ ngũka rĩu ndĩ gũkũ gwa Kameme TV. Ũikare hau na ndũkehere. Kameme TV ĩkĩratha. Ĩkĩratha ũguo. Ĩkĩratha ũũ. Ĩni, ũguo. Na njĩra atĩrĩrĩ Wanjohi, ndĩrenda uge ũrĩa ũhũraga thimũ ũkauga. Rĩu niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ndiĩ ka ndĩna thimũ. Ĩno yakwa. Rehe thimũ. Ngwenda kuga, halo Kameme TV. Ũcio nĩ wa Kigogo-inĩ mwena wa Tatũ Nyĩrĩ. Na nĩ ndakena mũno nĩ gũka gũkũ gwa Kameme TV. Na nĩ ngaroretwo nĩ wega cyane ngaheo nginya gacai. Koguo ndirĩ mũng'aru nĩkĩo ndĩranĩrĩra ũguo. Ũngeithĩria andũ a Kigogo-inĩ Tatũ Nyĩrĩ hau. Kũrĩ hĩndĩ watinagĩrio. Nĩ andũ arĩa matakũ-understandaga. Kũrĩ andũ matana-understandaga wega. Mũndũ ũkaigua thimũ nĩ hũrire ngatinĩrio. No wega wa Ngai nĩ ndakĩoya Ngai ngakiuga mwatinia no ngũhũra. Ngauga ta arĩa maugaga atĩrĩ, ona mwahoria matawa no tũkũmĩigua. Rĩu niĩ naguo ndaugire. Waigua? Wanjohi, ndũrĩ sumbua? Ndĩsumbua na nginya rĩu rĩ. Nĩkĩo ũrona nginyĩte haha mĩtambo-inĩ. Nĩ kwaga gũkua ngoro. Nĩ kwaga gũkua ngoro. Kũrĩ andũ rĩrĩ makuaga ngoro. Ta rĩu we watinagĩrio thimũ na nĩ mbeca ciaku mawĩkĩrire. Mũndũ agagũtinĩria thimũ agakũrengera ka ũkaigua ta banga. No ũkahũra rĩngĩ. Tarĩria andũ arĩa makuaga ngoro haha. Kamera ĩno ĩ mbere yaku. Reke ngwĩre mwĩroreri wa Kameme TV o rĩngĩ. We ũkuaga ngoro. Niĩ kuma ndambia gũtinĩrio thimũ. Na nĩ ndĩrĩ cambĩki wa ira ndĩ cambĩki wa tene. Reke ngĩkwĩre. Angĩkorwo ũrĩ mũrĩmi kĩrĩa wanarĩma kana nĩ ngwacĩ kana nĩ ndũma, ũmenyerere ndũkanakue. Thiĩ na mbere na gũtheremia kĩheo kĩu gĩaku. Na nĩkĩo niĩ ndĩ haha Kameme TV. Na ndirĩ haha nĩ kwagĩra. Nĩ hinya wa Ngai. Na ngĩra Ngai kuma rĩrĩa ndatuĩkire cambĩki wa Kameme TV na Kameme FM. Ngĩmwĩra he hinya. Ndamba kuma out of topic ngatinio. Nginya hĩndĩ ĩyo ndiakuaga ngoro. Na mĩaka ĩyo nginya hau nginyĩte nĩ ndĩrona hinya wa Mwathani. Rĩu nĩ ndanyitire raini ndĩ gũkũ gwa Kameme TV. Rĩu rĩ tũrathiĩ na mbere gati gaka nĩ gathiũrũrũka nĩ ũndũ wa macũaga. Gaka gatirĩ thĩna gatiga. Nĩ ũraigua ta karagũthiũrũrũka? Gecawa. Teka atĩrĩ ta kinya o thĩ ta ngia. Kabisa hivyo. Rĩu rĩ kamera yaku nĩ ĩno nĩwona? Umeicheki. Wanjohi wĩ mwega mũno. Rĩu rĩ tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Wanjohi. Wanjohi wĩ mwana waũ na waciarĩirwo kũrĩ? Reke njuga niĩ nĩ ndaciarĩirwo kũrĩa Kigogo-inĩ. Mwena wa Tatũ Nyĩrĩ. Na nĩ wega mũno ũikare wĩna ũũgĩ atĩ niĩ ti kwandĩkwo ndandĩkirwo kũu nĩkuo njiarĩirwo. Na aciari akwa marĩ ho. Aciari akwa nĩ Lucy Wanjirũ wa Ndũng'ũ. My mom arĩ o harĩa, my mom nyendete arĩ o kũrĩa mwena wa Kigogo-inĩ. Na my dad etagwo Shem Ndũng'ũ Mũrũri. Nĩguo. Kũu nĩkuo njiarĩirwo. Na ngagĩthomera o kũu Kigogo-inĩ primary. Ngacoka ngathiĩ kũrĩa Kĩrĩti secondary. Mathomo makwa makinya hau rĩ. Hau hangĩ rĩu tũkĩra nĩ ũndũ ũngĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ Wanjohi. Wĩra waku wa mbere nĩkĩ wĩkaga kwanza? Reke njuge niĩ ndĩ mũrĩmi wa mbere. Ndĩ mũrĩmi mũhũthũ wona ndĩhumbĩte gathuti ndũkahenio nĩ gathuti. Tondũ ndĩ mũrĩmi mũhũthũ ngĩhũraga tũthimo kũu Kigogo-inĩ. Nĩ nĩmaga na nĩ hũraga tũbiacara o ũguo. Ngakĩonera o tũboco ndĩona o boco wakwa ĩ. Ndĩona karĩndio gũtũ-inĩ. Koguo niĩ kakirendeti nĩ ndĩonagĩra ngahota gũkĩiguĩka mĩtambo-inĩ. Ngakĩra we Ngai ũndeithie.
ndikarumane mitambo-ini thingire ndereti-ini gathimo kaingira ndaiguika Ngai agakingera karengwo no sawa ni ukuhura ringi ngahura ringi maica magathie na mbere no nyende kumenya atiriri niki gia kuheire wendo ucio munene uguo wa kuhura thimu reke njuga nie tene ni ndaigua macambiki agwe macambiki mari ngumo ta githina na riu matigiguika nginya ukeririria guthie kuria makoragwo kuria Machakos country bus riu ni ndamaiguaga na nie ndamenya ndina gathimo kamwe ngageria kuhura ngaigua nginya ta ngure ni uria gathimo gataraingira ukarigwo Peter githina ni atekaga ugathiururukwo riu hindi yo ni ndeririirie gutuika cambiki ngiuga mana ni ngutuika cambiki wa Kameme hindi yo Kameme TV ndiagiukite niguo na riu ndigiukite riu ti hindi gukenina miaka iganona riu kuma hindi yo ni ndambiriirie uguo ngina kaiaboni ngiuragia githina atiri githina ni atia wikaga thimu yake ni mwamenyanite na githina ni twamenyanaga twaigua ndathi ndaumaga muci ngathi nginya Machakos ngathi kumwetha ala nigetha atiriri ahuraga thimu ri oko ni gatonyi wa Mbogu amuhurira ri akanengera turi hau ini ora ni ndaigua ndina mafeelings ati makwenda kuiguika riu kuma hindi yo ni ndamenyire thiri ngimenya riu haha ri mundu akahuthira tuthimu twiri ta mwirete ta andu thiri tuna riu reke ngwire thiri we mucambiki we huraga thimu umanye tiga thimu kamwe huthagira tondu thimu ndikeingagira uguo ni itina tondu namba icio tuheagwo ni wangacinda ria he namba yake ngamuhurira riera-ini tuhuraga cia studio na riu tondu ni makuhura iria kuona haria to mucambiki ni ukuhura thimu ni uraciona hau raini-ini koguo gutie namba ya wangacia ria he ngamuhurira niki wikaga ni thimu no njikaraga ngihuraga tondu nimenyaga thimu ona ciahingurwo uguo ngatera rwimbo rutha hindi no ndirahura koguo gutie hindi ndirakorera thimu mitambo-ini cikioyo ngahura ngoragwo hurite mbere nigetha riu mutangathi represent agiuka kuoya ri agoka ahuritie riu iyo ni othiri yakwa ya ucambiki uri thimu cigana nie reke ndiagete tuthimu 3 na 5 na nikio ndauga ndungihura na thimu imwe ni wabatara thimu nyingi kabisa kuri undu urakenia andu muno ni uyu wohikie ha muhiki reke ngiuga atiriri murembo wakwa ri okuria mwena wa Murang'a Kangima na ri Kangima kuria mwena wa Kihwa the county na Wangeci ni nyambatite irima wathirio Kangima kuria kwa mheshimiwa Sabina wa Achege maitu wa kaunti ukihuraga ni nyambatite irima Ngikona kamurembo kaure nyambatite irima na mikuko kamurembo kau twacemanirie oku na nigakirutaga nginya wira kuria Kasarani akihurwo nginya transfer gagiuka guku Nyeri county haya by the way ni wamenya nie ndi customer muno ya Naivas kuria Nyeri haya na ni mararugamirira uhiki waku ni marugamirira by the way ndinarugamiria ingi muno kumukuikia kindu andu a Naivas ni maguikia kindu mena kandi ni mani supportete muno na ndikuo gakirutaga wira thaa ici riu gatikirwo gutha ona sisi yake ruta ona kana niwe wagirire kuma support to niwe magikuonaga ni mabati go support tondu riri ni wamenya ni thukumaga muno nao nawe ndurakioire muhiki ni ndiroire kuma Naivas riu kuu nikuo twakimenya riu wamwirire atia Ngai wamwirire atia riu kuu ri ta uria mukairitu gakiuha gukambia ni wamenya reke ngwire Wangeci kumanyana na kairetu andu aria matari andu ni mugubatara murute wira biu niki tondu no nginya riu kairetu kau kahingirie maundu maria mothe karenda atamere tondu ni wa mbere ni nginya mbeca ciakwa reke njuge nginya gukahe mbia ni ndikahete kabisa wa mbere nginya kwambia guikia mikari Nina jiketia mekari meige muno kaingira box turathira mbere kunyitanira ndawa Joy wa Kigogo-ini na hana rauga atiriri no nginya wikie mekari mutu wangu ndiguikara hau wiciragie ndi ukuona kamurembo o uguo tugithie ni tugucokereria na nigetha twire atiriri uhiki wake ni wari kwenda tumuteithiririe atia na nigetha tukorwo tukimenya atiriri Wanjohi ri niki wendo uyu wake munene wigie kuhura thimu ni uriku ndugathie haraya ni turacokereria ni Kameme TV rikiratha tafarira ya kwifarita twina DJ Dubis na twina Phyllis Buthia niwe turaringithia rwimbo nake ndugathie haraya na ndukaneire na ndukanemene Jesu ni akwendete.
tugacokereria thiini wa Kwefarita Friday gakuririkania thiini wa DJ twina DJ Dubis on the decks twina Phyllis Buthiana mwiritu ungi mokire nake mainaga nake tugukorwo tukirikireria kiumia giki na gucokeria Ngai ngatho na gukorwo tukimuinira na njira nene na ni undu wa gukorwo agituhe muoyo thiini wa studio twina Mr. Wanjohi wa Kigogo-ini na twina ke ha nigetha athie na mbere gutwitira uhiki okire gutwitira uhiki Wanjohi tukinyitie mikari mistari ati andu aria matari na andu ukumaheaga advice andu aria matari na andu uikie mistari na we kwesa umanyago na ibuku ria Ngai ni riugite mundu mwe ti mwega gukira eri ni ega magateithania koguo we tiga kuga ni ndukanende gukuo uguo tai na mundu ni ndurite njiritwo nge mundu riu hinda riri ndio ni Ngai ni akinyanirie maundu na ni wega guthondeka muci kairitu gakwa getagwo Peles Wanjiru Kariuki kuma Kihoya niguo riu gagetwo Peles Wanjiru Wanjohi ni kuma riu mweri 29 PWW eke wa Kigogo-ini ni mweri cigana mweri 29 na ni Saturday ni wegiroka niguo ni ndamuhoya muke inyuothe nginya Wangaci wa Kariuki ni aginya gakorwo ku Kigogo-ini PCA na reception unyite ha gakorwo Kigogo-ini primary school irio ni tukaheona irio ni nyingi ona ndie ni gukua mugakua kwina kinywaji cha soda we ore hatiri ati ni ugaka kunywa ni ndi mundu muhonoku ungikaigwa ni ukenda kunywa ugure wikuire ukundage okahora uikie muko no ni ku gwakwa hiki wakwa ndire na kanywaji ku wenda ungikenda wega ni undu ogima mwega wa mwiri karia kari kuo cai uri kuo na soda mekuire na munyonyi ukuwe na munyonyi no nduganoke kunywa kuga ati njohi iri kuo hapana acha no ndukihingiriirie mirevi ukai no mutika na thukie igongona riakwa muke muri soba no hiki wathira hindio muri ahe rutha na ndeke ngwire we wendagia njohi muthenya barigici umenyerere andu a Kigogo-ini mwimenyerere ndikwenda watho ba president ni ngwenda onake acokie wa Kigogo-ini tondu ni ugutwika MCA 2022 ri ni ugwitira hiki reke ngikwire 2022 ni ngakora andu a ward ya Kimathi na ni Kigogo-ini nginya ihururu nginya na kuguothe nginya wa Ndumbi na ni wega ni amenya thaici ndio kijande mbeu njithi koguo hindio ni ngenda gaturwa na ndikwenda gavana muno oi urenda haria thi wa muti uria gikuo kiuga ngenda gutema muti ambiririo haria uke uthio hururite ndiroria atiriri nikio ukenda gwikira andu akwanyu ni wa mbere ni uhoro wa hikire riu ni manya ndagia mundu ona ingikagia bia ri lukanjethe umenye ndi na kairitu gako ona unjethe kana wage bia itho igoithagia muthe citagwo ni ngoma bia koguo ri ni undu wa mbere ndikenda uhoro uhiki ndatuika MCA 2022 Ngai atukinyaniria undu wa mbere ni kwenda mbeu njethi inyu muranywa njohi ni ngumwethera wira murutage wira mutige gutuika useless ndimeraga mbeu njethi ni useless tondu hinda ri thaici riu na riu ungitewewa na kuu Kigogo-ini ndungiaga andu ariu na andu acio nio maregire nginya kuhikania matienda maraigwa uhiki wako karigwa mena gikoro tondu riu wenyawe ni meremirwo kwaga responsibility matienda yani responsibility njohi tuaga mundu useless na ni kumuraga koguo ri na ni ngunyitana nginya na muthuri ugwitwo eroda wakwa na ni ciamani urabanga uhiki wakwa witagwo Bwana John kunyiha ucio meraga chararuku ndamahithaga koguo ni hakwa kindu ndiretha ni mbeu njithi ndimere mutigane na njohi na ningi gathurwo MCA Ngai atukinyaniria mbeu njithi wa mbere ni kumethera mawira oko ni ta barabara turia tutari na mahiga ta kuu gwitu tumwe ni tukwenda gucokererio ndimethere mahiga nigetha tuthie mathie mathondekete tubarabara tu na ni mukona miaka 5 uria Ngai akamateithia matikiambe mahikanie na no ngamuhe mwamba muhikanie na riu gavana wakwa gwitwo muheshimiwa Kahiga ni arutite wira muno no kiria mareka mbeu njithi matiraigua uria marerwo matiraigua tondu ni merirwo matige njohi na tiga kuga ati wira uri kuwa ngeci no matirenda riu hinda ri tari wahota kumira hau buroti kuria watinda ugithithi na ibarua mundu aragwitia kibao na tondu agwitia kibao ka 50 ti akagure mutu wake aikia kwanyu ni maruta wira kamethaga ma sponsor aikia gwitu ni ega na gutu aingi ni makoma ria hiku no kiria mekaga ri
kiria mekaga ni marutaga wira koguo ndikumatuira na marakara ni aruti wira biu no anake ngwicia nio mathukireirie muno airitu matiri thina ni metikagira aingi ni ahiku na angi ni makandikwo nginya mi no anake ni ndiramuira maundu uria gutagirira ni urenda gukorwo kiaraniria na Wanjohi wa Kĩgego-inĩ ndakuhe rutha rwa kuhura thimu umwire kiugo kimwe kana igire na nigetha tukorwo tukirikiriria na nigetha umwire atiriri ungienda kuri mundu rauga ati haiya kai Wanjohi akoragwo muthuri ati araigwa ukiaria soprano ni ndi mwanake ngatuika muthuri mweri 29 no nginya wanirire uguo Wanjohi ni no nginya nyanirire ndwire ndwe studio ya Kameme na ndikinyeire biu na guku ndikire ndoka na menya ni station ya mbere guka Kameme TV guku DSML kabia DSM Rĩu atirire Wanjohi reke tuwe thimũ ya Ndung'u wa Nyambura we Ndung'u Hello. Yoyo. Wanjohi. Yoyo. Waro atia mwana witũ. Utire na uru mwana witũ. Ukaina gatheru kuma kama ya ndo torwa burai. Niguo. Wanjohi. Ndi akuigwa. Waro atia bro. Ndung'u wa Nyambura ni roko hiki. Ni gatheru kuma kama ya ndo torwa burai. Ni gatheru. Hello. Gatheru. Waro atia Wanjohi. Ni kwega ni ndirakuigwa. No tũrakĩnyita nĩ akora akĩmaka. 29 nĩ wiki ĩno ĩngĩ mwĩ karibu Kĩgego-inĩ. Nĩguo rĩu no Wanjohi nĩakenia mũno Wanjohi. Gaka nĩ kairĩtu gekeneri. Reke tũnyitĩrĩre mũndũ agĩe mũndũ Wanjohi sawa. Aingĩra kĩama. Atũria njathete rĩu nĩ kĩakena nĩ kũnyona. Ĩndĩ mũno. Rĩu Wanjohi na mbegũra Wanjohi nĩ mũrata wakwa mũno. Nĩma. Na nĩtũrũgamanaga tũmaũndũ-inĩ tũingĩ mũno nĩkĩo ona gwĩ ta macambĩki tũtirenda kũmũtiganĩria nĩguo nĩgetha nake akĩona gũcambĩki no andũ nĩ mabatiĩ gũgĩteithania nĩguo tũkanyitanĩrĩra na inyuĩ mwĩ Kameme TV wa Ngeci na inyuĩ mũgatũnyitĩrĩra harĩa tũrenda kũnyitĩrĩrwo nĩguo nĩkĩo Wanjohi gũkũ nĩgetha na ithuĩ tũgakenera gũcambĩki witũ thengio mũno tithia thayũ mwana witũ thengio na nĩ mwagĩrĩrio nĩ mũthuri wĩtagwo Mbũgu athiĩ haha haitũ andũ etagwo Amigo twageithĩka thengio haya reke tuoye ũngĩ hello Ngeci yoyo wĩ mwega nĩ kwega mũno ũyũ nĩ mwarimũ Gacemi kuma mwena Karati na mwena wa Mathira Ĩthirĩ Wanjohi nĩ shabiki mwenzangu ndagaithĩka biũ Wanjohi congratulations nĩ ũndũ wa gwĩciria ũhoro hiki thengio mwarimũ ũrĩa kũrĩa Karati na Mathira ndĩrĩ kwega nĩ matigire gũtiga ma gĩthomo ndatigire magĩtua ma gĩthomo koguo tũrĩ ũkuo mũno thengio mũno rĩu Wanjohi kwendaga kũmwĩra atĩrĩ mwĩre kĩhiko nĩ kĩega Wanjohi nĩguo no ningĩ ũkĩmenye gĩtikorwo kĩnyuĩte mĩtheko matukũ-inĩ mothe maũndũ mothe to mũnyororoko thengio rathimo ũhiki nĩ ũroka ũhiki gakorwo gũkwanja tene mũno ũgakinya tene mũno thengio mwarimũ twĩ hamwe thank you hello Ngeci yoyo ona ũcio ũgwĩtwo Matu kuma itũra rĩa Tebu kũhana atĩa gũkũ gũtirĩ na ũru na ngũrekere mũno nĩ tondũ wa thimũ yakwa nĩ mũhĩtĩirie he thimũ yakwa ĩrĩa kuoyo no nĩ njũĩ tondũ nĩ ndĩika ti kwaga kuoyo nĩ andũ aingĩ ndwaigua Wanjohi nĩ aheana thiri Wanjohi nĩ aheana thiri ngĩhũra na thimũ nyingĩ ndũĩ onake nĩ akoragwo etereire Wanjohi wa Kĩgego-inĩ uga mũthuri ũngĩ wĩ mwega mũno njĩtagwo Matũ kuma Ndebu Ndebu Njoro Ndebu ya Njoro no ũhiki nĩ ũroka nĩ 29 next week ũhiki ndanjĩrĩirie gũka kuma pre-wedding nĩ njũkaga na njĩra ya reke njuge na njĩra ya roho nĩguo na ndiĩ na ũru tũrĩa gũkũ Wanjohi ndaigua thiri ĩrĩa ũhũthagĩra nĩguo ona niĩ thiri ĩyo no ndamĩmenyire na ngĩanjĩrĩria kũmĩhũthĩra nĩyo ndahũthĩra ndahota gũkũingĩra kũu mũtambo-inĩ thengio ndĩna thimũ yakwa ya mũtumia ĩngĩ ĩna thimũ ciothe ndĩciarĩte raini wa Wanjohi thengio geithia andũ othe a gũkũ gwitũ kĩhingo na Ndebu yothe na Njoro kwa jumla nĩ mageithĩka akena mũno nĩ kwaranĩria na shabiki ũgwĩtwo Wanjohi wa Kĩgego-inĩ thank you hello tũraria na ukuma mwena ũrĩkũ Ũcio nĩ John kuma Nyahururu
Arekithia Joy yau. Ndakuigua. Etagwo John. Kuma Nyahururu. Nyahururu kuria Laikipia. Uhiki ni turi karibu. Joy we ni urarota no uhiki. Ona tha ithitie mundu urawira uhiki. Ni. We John, uhiki ugaoka. Na nä Jowa Joy nä araheana namba må ndå utakahota aikie kä ndå tafadhali namba nä ngå må he biå ni ndiä ka hello hena å ngä haya tå cokererie wa Joy nä kå rä kä rä ria tå rarä kä rä ria tondå no rä thiä gwä gatonyi nä ngå thiä Kameme TV Kameme FM å ngä enda kiugo gä aku kä a må ico nä kä rä kå ni kiugo giakwa kia muico ni atiriri oguo ndauga mbeu njithire ke ndi muringiririe undu na ni wega muno mutigane na njohi ici ni cia guthira na rucio rwanyu ni mukwenda rumenye rucio ni rwanyu ni rukwendekana na nie riu njambe njuge Ngai arathime Kameme TV ni kunyonera mweke oni ndie ngawona ri na ndauga ino na ni mundu kurakaritie guku gutie mundu ni kwanza ndamba kuheo gacai haria haria reception na ni ndakena tondu ni waigua ngiaria na mayo uguo ndimuhe kanyamu ga cai ga kunywa haya twirire riri igongona rirakorwo ri thaa cigana na mundu agoka atia na nyambe ndimere igongona riri ni rikamemerekio ni Kameme TV kabisa nginya we ugakorwo mucii ni ugakorwo ukirorera kamere koguo hatire thina ugakorwo ri naguo nginya uri nja uri kanitha thiini ni ukerorera igongona rirathi na mbere koguo mutigakorwo mwina thina wange ciari haha na andu ake koguo andu ake amoko wange ciagakorwo ari ho na njenga Kameme fraternity magauko thio na ni ureheire Bobo card Bobo ni munene witu Bobo ni tahe bagio kwanza ndimutire bagio ni nengererio nyambe ndute kadi iri hau bagi yaku ni wega uikare uwi kadi nacio haha umigire rungu wa metha na umenye uhiki wakwa riu ni next week matuko ni ngurereri ino niyo aya he bagi no ndute kadi kuite ki haha ni nditoi ni kuite kai bebe hau ici kadi ya Bobo kadi iri haha ino ni yao iyo ni yaku ino kadi haya kadi thaka muno ukora kirutania atia nawe eti gukena riu ino iheo Bobo mundu wa kamera ndona hey thank you yandikitwo atiriri ati he who finds a wife finds what is good and receive favor from the Lord. We Paris Wajiro at Titus Wajohi wa Kigogoine cordially invite you ohiki-ini witu Ngai wa muoyo akurathime. Riu ri ino kadi mutikauge mutierirwo Wajohi Kigogoine andu ni metitwo na kadi ino irugamiririe andu othe aria matanyitite kadi ti gwacho matanyitite kadi tafadhali ni ni ndakwa TV ni ya Kameme ngwite riu atiriri ni kurikiriria turarikiriria namba ya thimu itanaheana namba ya thimu ri urenda atia ni wega njuge njire andu aigana ona ndimageithie na muno aria mani supportire kinya kwanza nginya Kameme no mundu ni wewe yetheire wi wiki mundu ni ndeyetheire ti kuroterwo ni kairetu ni ndeyetheire ndikwenda kuroterwo na ni wega we wihariirie kuroterwo ri wambateire mana mikuri ukeyethere niguo tondu muico-ini ni ukerira tondu ungigakua utari na mutimia ri ukoria ukiuria ni wega ungigakua umenya uria ugatigira na nikio ni riu ngatuika muthuri 29 kabisa riu ni njuge atiriri kamiti yakwa ndira micokeria ngatho na ira ni maracemanirie na ni moe nginya mari muci ni maranjirorera mambeirio ni John kunyiha ero Dawitu muthuri wa bata niwe ciamani niguo na Mr Dongo niwe Kalani na Jeni inyuothe murengi na Mr Kamejo kamiti yakwa yothe ndamucokeria ngatho nitukufanalize kamiti yo nigetha uhiki wakwa wagikinya riu turicoka kubunja kamiti njokerie andu aria mokie pre-wedding yakwa nie ndingehota kuga ni atia mambeirio ni His Excellency gavana wakwa Mutahi wa Kahiga Ngai akurathime na ni njui ni ugoka uhiki wakwa Mheshimiwa Moses Kuria ndingiriganwo uria ngikwira ngatho nyingi
nima wagoithirie ndege hau kigogo-ini primary andu makimaka kigogo-ini kuma riria ndaciarirwo gutirĩ guoka ndege na nikio ndirauga Ngai amũrathime na Diana macambĩkio andingĩhota kũmũgweta na Kagotho wa ndege arĩa mani supportete nginya Njari Mbemba othe mũrĩingĩ na nĩingĩtinda haha nginya mwecimi wa Ndĩndĩ Nyoro nĩ ani supportete mũno rĩu rĩ na ndĩrera nginya president Uhuru wa Kenyatta na deputy wake nĩndamwĩta ũhiki wakwa na njũĩ nĩmũgekinya nginya Aruse wa Ngũnji othe representatives cia Kameme rĩu rĩ heana namba kũrĩ andũ namba yakwa nĩnjũĩ nĩũkũngũrĩra kĩratũ toko gĩkĩ tikĩo ngekĩra nĩndĩrahoya ũteithio ũndeithie namba yakwa ndĩrenda gũkũhe namba yakwa nĩ 0792 na 0 kenjokere wega 0792 09 786 zokera kahora 0792 09 786 na beo ni kire okundumira ma nguga Ngai akurathime we otagekinyia no uga ni ukurugama nginya andu a diaspora Ngai amurathime tondu nima ni muni support utanaina karwimbo kare winaga ukihura thimu ri ndureke twambe tuthome ndumiriri igire kana ithatu tuthome haya tuthie na mbere na gukorwo tugithoma ndumiriri mundu gwitwo Gitonga wa Munjunga kumbe wa Kigoi-ini ni muthuri ni ndiraugaga ni mutumia ndi muthuri ukatuika muthuri 29 wi mwanake riu ndi mwanake mundu gwitwo Gitonga mundu ngi nake gakiuga atia Jo Mundi angeithiria wa njohi wa Kigoi-ini mwire ni agutuma tuhuruke tutari turakinya thiguku ya Christmas mwire on 29 tuko pamoja twikire wira wa njohi ni agia people wa njohi no nino nyende kumenya werire mwiritu ucio atia Philo's captain mwambie a dance tuone lazima udance huku lazima udance no nginya dance ni nake mundu wetagwo atia ani wa Mbui wa Gikiro mikari ni mbuthi kana ni mbeca kuri handu ugire atiriri ona mundu ni erutire kunengera mundu kindu utumirite nginya mbeca ni nginya mistari nginya gagetikira wa Monica wa Kariobangi South well represented geithia wa njohi muno no mwire uhiki no nginya ngathie karibu sana nake mundu ungi ugwitwo atia wa njohi ati ndugituinire ki rwimbo ruria winaga ukihura thimu rwimbo ruria nyinaga ri no ruria runyinaga ni njugaga Ngai andongorie njugaga atiriri ni ekundongoria Mwathani na nie ningukena muno haria hothe ndithiaga hakuhi unyamuke rwimbo ruru kiria gitumaga nyine kuma kiambiriria kia ndahoire Ngai ukahe mutimia ndigage kunyururio ngiragwo kagia mundu ri na nwamenya kuri kaundu mundu angimenya gutura ugaga nginya anyururagia ragwo maundu maingi nikio ni nduraga njiraga Ngai undongorie na thu ciakwa uciire no ndiciendete ona mauga uria muriuga arata akwa ni ndamugeithia inyuothe aria muri haya reke ngurie atiri nduri urera muhiki undu muhiki wakwa reke ndimwire o haria muhiki mutimia wa uria gutuika mutimia wakwa ni ndakwira etagwo atia Felix Wanjiru Kariuki ari kuria Murang'a mwena wa Kihoya ni ndakwira ni ngwendete na mweri 29 ngakwenda makiria maundu maria mothe ubataraga tukamenya uhoro ihindi o hiki koguo ngwire ni njui oguo weruteire ukiuga ni wagwa nani nani noguo ngwite nawe na riu ona tweka uhiki maica muturire ni hindi ukwambiriria no thaa ici ri thaa ici mweri 29 kambibiga guria wakambatirie nginya mwecimi wagoka mwecimi wagoka ni agoka nginya andu othe nginya Ferdinand Waititu mwecimi wa gavana ndamuita inyu ndingenda kumugeta haha tutacokia ngatho wa Kigoi-ini kabisa ni thengio Ngai wa muoyo kurathime rikiratha out nake DJ Dubies atwikire rwimbo na ungihota gwikira rwa Ngai nigetha tukorwo tukiina na twina Phyllis Buthia kairitu kenyihia kairitu gokire o thinacara kari o guku nigetha tukorwo tukigoca Ngai tugathie haraya reke twambe tuine na Mwanjohi